Nĩ kĩrĩro kĩa bamĩrĩ ya Joseph Ngigĩ, mũthuri wa mĩaka 79 ũrĩa ũrakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 ndagĩka nini tu thutha wa gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe wa Mount Sinai mwena wa Thika kũrĩa arakomete arĩ na thĩna wa gĩthũri na gũturwo nĩ nda. Ĩndĩ agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Thika ararĩ na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake. Na mzee alikuwa na majeraha mwili mzima, mguu mmoja imevunjika mara zaidi ya nane, hii ingine mara kama nne, mikono na mambavu, uso na jaw, jaw za meno na forehead alikuwa amebondeka, dismantled. Eh, ni babangu na tulikuwa tumemleta hapa juu ya kifua kifua. Sasa tungetaka tuonye, tuambiwe ukweli na tuonyeshwe ukweli. Kũringana na bamĩrĩ ĩno, nĩ mararigithio ũrĩa mũrwaru wao agĩire na nguraro na kunĩkanga mwĩrĩ na ndarĩ na thĩna ta ũyũ agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ mwena wa Makongeni taũni-inĩ ya Thika, amu thĩna ũrĩa arĩ naguo nĩ gũturwo nĩ gĩthũri na kũrĩo nĩ nda. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ thutha wa Ngigĩ kũgĩa na nguraro ici na kunĩkanga mwĩrĩ matiamenyithirie bamĩrĩ yake ĩndĩ mamũthamirie thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 kũrĩa akuire ndagĩka nini tu thutha wa gũkinyio. Hatuoni tukiwa tumeridhika juu ni kudanganywa na tudanganya. Na huyo mzee vile alikuwa ni mzee mwingine akitembea hivi, yani hata kutembea hivi, yani si mtu angepanda juu. Na mahali pale anasemekana alipitia ni pahali kwenye kutoka pale chini hivi ni kama futi 3 na kuna green. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrenda ũthuthuria bara nginya ũtabanio kũmenya kĩhumo kĩa nguraro ici na kunĩkanga kwa mwĩrĩ wa Ngigĩ, amu thibitarĩ ũyũ ugĩte atĩ agũire ngathĩ-inĩ ya thibitarĩ ũyũ wa Mount Sinai na nĩho mathĩna maya maumĩrire, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩreganĩte naguo, amu rĩrĩa mũrwaru arĩ thibitarĩ-inĩ ũigĩrĩrĩki wa kũmũrora na ũgitĩri wake ũkoragwo moko-inĩ ma thibitarĩ ĩyo akomete. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.